Maisha nakwanga mzuri tu. Ando mathia magicenjagia by the way. Ona ringi kinya ni uriga wahikanirie tene kaweciragia atia. Ndamenya no gaikaro. Kaundu tere tukamuturire ka life kamuturire kaundu he mundu takwirire kaundu na rugicoka ugicemania na andu very honest. Yes, aria wahikirie hindi mahendia thiko ici ndwe mena maheni moru take uga mundu rari afia ri yes mundu wina maheni ata na mathira na mitugo teyo kuri afia ona to kuri afia ona mundu gukwira ati ni eguka handu na akaga guka na agetua guku uguo mona nake ta tario kawaida na wewe mundu busy na ukamukirie tena time akwira ati ni ngoka ri ka tugacemania ri ukamuthenjera nginya nguku ikomereirie muthuri azoka gakwira ni ndioka na ramenya investment ira wekite ginya egi time yaku na ni very expensive. Let me tell you kamaruma ni moigwagira andu guku kira kiratuma na mwire tulia kija miaka 25 miaka 26 akahura miaka 30 acokaga imahu akaiga thuri gutituraga ri ti thuri gutaturaga ni maheni maya atumia merutite mahana marume ugakoraga mutumia by the way kana muhiki araguikaria na maheni ukariga mundurume ucio ri ni mundurume kana ni muhiki na muturite mwenake ukinyokari maheni maya tondu riu tereke nguri atiriri mundu ni akwira ni aroka nditiguo akwira ni aroka nawe wamenya ati na tondu ni aroka ri na ni murata waku ni muracemania handu ri we ogagithiuka kimweterera na taruta kuruga oya icio ya kuruga na kaire tukaraga gigete kamweterera kiria kamugeterera haria hakaraba athiguthietie nginya nguku you can imagine athiguthietie nginya nguku na agacoka akagura mahwa niyo ni investment kari muno ni investment kari muno kama no gacoka geka boy jaudi ugo mwana kiocio ukaga guthie ukaga guthie no kwirete ati ngai ndonire ogwo wekire nionire na no kwirete ati ani akamuriria no kwirete ngai ndangiriria mwana kiocio akamuriria tajira tondu mundu eheana na ngoro yake ndari na uru ona ndari na kindu kingi arenda mumenyane beyond ndetiguo arenda mumenyane beyond mumenyane kuma hauri kuma mwe mwerekera either mumenyeka ni mugutwika arata hakue kana guguikara atia no weri wamwira atiriri ningeka atia ni ngoka tugacemania hana ugacoka we omwe mwenyewe ri ni uramenya wega ndugeka atia ndugathie ukamu prepare rucini ukamwira ni goje I'm still coming ndetiguo na kegeka atia akambiriria gwithagathaga na ngoro yake akambiriria kumithagathaga akambiriria kuhariria nginya ciugo akambiriria kuyona na visualize mwenake akauma hau riu akoya ikinya ria witikio akauma nja ya nyumba kama kagathio hare mukurekanire mwetanirire akona wega ri timurie we wona woka it doesn't augur we ona it does not even sound well ati kuya ati mukuria muiretu ucio ekatia oka akera mundu ucio waku atiriri ndajethera kaguku kega gacogoyo kega gakienyeji na ndukahe kroira ndenda gakienyeji kega na gatari komu muno wegekire riko gatherukage ndina mundu njekete atia na kauma na thubu igire ndi mundu njetereire nwanyita we ugacoka ugathii ugaikara thi ihinda riro ngiikara thi uhinde ri nigetha gukore wi manga we kana riro mundu we guikara kirabu ni kuga ati we hari umwetereire we no nginya unyue ndio kuona no riu ukona ati we ukunyua tumai nwanyita nigetha ndukaya gutwika ati ni wahitukia na on top of that we na mahwa wanyita ukamweterera warikia kumweterera ri ukamuhurira kumwira atiriri ona ni nginyire nake agakwira na ndi ngari ni njikite atia njukite ona agakuria atiriri ati wanjirire ngacukira ha nawe akimwira haria gwika atia egucukira ugokira ugathie haria he mundu na wina nguku ukamuria atiriri ikinyite ha akwira kahenda ikaingi ta 20 ukamwira ni sa no kamwira nwaririka no ria ngwirire kaima na thubu cigana thubu igire na ndwekire biribiri nyingi wekire kwa ubari ikabiribiri ge karaihu ke haraihu no cokere kuma huo na ari karu kaima thubu igire ri ucokere ugakarange wega wanyita ugakarange wega dry fry exactly nwanyita wewe ukea na order okiroraga mahwa
Mundu ucio ri the daughter of Jezebel ri ukamuhurira ringi no anyita angorona ni hindi nguhiri ni nguhiriirie ndire kuraihu muno ruona ndigenira ndagika 10 icio 10 igathie 30 igacoka igathie 40 ukoya ikinya ria witikio ugeciria reke ndimuhurire riu ona ukoya thimu ndakorwo hi arariaria haria nja agite ni ha na wi ha balcony-ini ukauma nja kuhura thimu uguo ri ukaigua the daughter of Jezebel cannot be reached. Please try again or leave the message after the tone. Ndio agweka uguo ri ena miaka 22 rajita ena miaka 22 nake agweka uguo wina miaka 26 no anyita ngai ni ona ari iguru na ni ona we uri ukwendaga gwika ngoro yaku ri igutherete ni ona ta njira atiriri niki gigutuma ati ngai atuike nake ni ukuhe ihinda ihuthu uguo ria gutuika ati ona ni ukuhika raithi uguo gutire akuna never na ndu awigwa gona namba nene kiuga arume ati matitura kana arume cia thire cia ikurukire ri ona ngia ni maiko mageretie kihiko makikigeragia every weekend athi kwa mundu akara kwa mageretie acoka keyuria mathabu ageka mathabu no riu ri toro nginya ngomi nĩ cionire ũrĩa wekire rĩ nanyita nĩ cionire ũrĩa wekire itigĩkorwo ngĩhũmũko aca irakĩririkana ngũkũ ĩyo yarĩirwo nĩ karaba we mwenyewe kwenjera rwĩ karaba arĩaga agĩthekaga ararĩ akenete mũno akũrĩ atĩ no ugire ũgũthimĩire ũũ tondũ ndũngĩthima ngũkũ ngima wĩ wika no nĩ njiguire ũkĩra mwendia ekĩre thubu igĩrĩ katare eke hau ni ni roga choka auria thimu Nerere anu ani mekwenda merute wera mundu ni uroka handuri kana ni urathie handuri ugeka atia ugathie te umutinde hau agwetereire hau no gacoka ho ringi na by the way na matire thoni no akwiraga no muricemanio hau ringi oho endetie kini ngore ni ndigatira da wakangaria ringi na no amenya watuika nginya ukiuma nyumba gakuo kare urikira ri gacati urikira kana gaticati urikira ri urekira ukimenyaga atiriri he mundu ura very special wavata urathi gucemania na gacoka karega guka na we ti atike ndukumuikiria vya ati kana ukamwikira anything ati oke nigetha mwike anything aya nao ndu ya nao mahitia manake no hau wacemania na uku Facebook ukaria na mundu mukaria nake wacoka kona icio taririo cia mugendi kamuikiria bia oikiria bia nyingi kijoni okay ati athome between the lines oikiria pesa akaria mukaiga ni mararia bia ona ndigire muhiki icio no ndie tondu mwacemania thiko igire Facebook na mutie mwacemania acemania ona mutio ina ndo bica irekagira Facebook kandi ciake uko irabu-ini ni tutigocemania na thiko igire unjikiria bia ndigie nguria na mbia cia guitanga o mundu mwaza wali ukamutumagira mbia ati nigetha oke hari urenda icio ni nguria no mundu wa kuhe kiriko kiiganu ri na akwira ni urendire no ndungi ndirenda ri tondu aya nao magite na igwa magwitaga nyumba yes ona akwira ona akinya hari stage ya baba ndogo ri oega tuthie kana itagwo maiki hau niko kumika kana itagwo maiki kana itagwo maiki ni conveyor no masafirizaga wale wanenda guturanira in the statistics siake mathabu mari ataraga watha ici gutikire na uru ndiendekire hona ndina thayo wa mwathani tondu Ngai no akimenyereire akanjika wega na akandora na akandeithia na akahe nginya ũgima mwega wa mwĩrĩ na githire utini uyu nani ona ni takire na handu ndi na kauru thank you tutindike kiaro no nitoiga mundu akwira ni aroka ari ugathie ito tikufoso wa foso uge ni urathie ri no ko ni uramenya ndurathie ri ugadi ni ndiguka mwire ndiroka ndiguka uhoro wa maheni matari na njira maingi uko ura miaka thate vai utari wona muthuri tondu Ngai ni onaga githiaga ningi muno haiya ikai horo wa uthukite ati ititheru atiru ningi ati ni moderetha riu ningi ukureka ningi ndimethe ringi
ngakuririkania rucio ningi ugatirikania rucio tondu wa riri ando wetu mana yakwa memory card yakwa nayo ri ona ekiyure tabagana ni mogwenda guthomera no riu ri ni macoka ni ndina ya kuria mathie na mora by the complete no dress ya Mario area no gukwirite ni Jeremia cigana ona ndona kwauga ni Jeremia ngiga 29 ndaigira hau 29 ho morira ndaigira ndori nyamo no etagwo ki omega ki na ngumathomete wega muno riu ndiracoka ngaikia ritho haha ngarwa tondu ngwenda twari horo wa riri wa haria tukinyite thiko ici tondu haria tukinyite ri no tuge ni hahiu na ni horu ni tondu let me tell you ithuĩ turatindikiriria andu matugonye moko ugatindikiriria mundu nginya agakonya moko ningi anga ni harahana ta haroka desi atariri kejo ekirikaniro arikyo tondu muziaga agathimo ri oke na wana athi kumona makora ibuku rio tondu riri ndakura ni ibuku ririko Jeremiah 29 Jeremia hujirie ciana cia Israeli tatwaritwo kombo-ini na akihujia me kombo-ini ndari undu atonete by the way Jeremiah ugithoma ibuku riri ni uigua wega wega ke guthomera onigetha nguonie riri maundu maya maragio ndui maundu magi maragio kata mugeciria ati matiari kuo tari maundu mageni muno ati mokite ihinda riri ati Ngai ndamonete ti maturitwo mahithitwo kuma maitho-ini make ati ndamoi ndirenda guthoma Jeremia riu ningi ni hora ni horo mutukanu muno haha niki uraikara ukona ati ni urora ugicokaga na umenya niho nyitite nyitiriire ho getume haha riri ngwicia meciria makwa marora tondu riri marathi 14 no anyita no horo wothe ri wi kuma 8 kuma 8 Jeremia 29 kuma 8 na yugaga atiriri ni gwenda mundu anyite uri rathikiriria tondu it is very important nigetha ono githie kwaria na anduri ona kana hiu githie kwiturura kuri andu ona kana okimathikiriria no wega nawe ugetwira matu no kamenya maundu ma kuma tene mari mone yugaga atiriri reke tuthome kuma 8 Jeremia kuma 8 yugaga atiriri nigukorwo Jehova munene wa ita owe Ngai wa Israeli ekuga u menyai mureke anabii anyu aria maturaga thiini wanyu ona andu anyu aria maraguraga mamuhenie thaici by the way let me tell you you know what is happening twina araguri all over urakora muthuri ahingirite handu uguo no gacoka igua muthia ni aria mburi anyu iria muretigeirie ati amuhe uhoro wa thina uria wi kwanyu Saitani acindwe eke ngwire urakora andu amaheni andu metwite na mwarikania nake by the way niwe muraguri waku mwarikania nake ugicomoka uguo amundagia thigara akauma nja hau akagucia wega akorora kiuma kihingo kiruru-ini ehute hau uguo na gwitia bia hau na acoka gwitia mburi niwe werekereria akuragurire ambia gukuhe ati uhoro wa ngomi mathina makwanyu anga cucu wanyu anga ndekire anga ciathire anga ciaikurukire anga na inyu anga mutie tumaundu twa muthemba ucio no ni mukora nake Ngai arauga ati no menye ici ni ciana cia Isiraeli arera araiga atiri kuhitukira kanua ka Jeremia nigukorwo Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga u menyai mureke anabii anyu aria no menye Jeremia is one of the prophets. Yes. No anyita. But right now he's preaching to these people. He's delivering the information. Aramera atiriri menyai mureke anabii anyu aria maturaga thiini wanyu. No anyita. Ni koikaine kumona mahinda macio mari matene. Anabii mari okuo. Otorio no muthi twina andu mara munabii wirake no agukurathira kata. That is, let me tell you one thing. Kurarathwo na gukarathwo na tu majunguru wika tungi by the way na tukakara tungi. Ukarathirwo, let me tell you. And you fall for those tricks. Ni tondu na kanitha iniri
kuyurite wash ndia kwirire ndia kuria ore kwina nginya guko migunda-ini wendia wa ng'ombe na kuria kungi kuyurite wash ona guko kungi kuyurite kakara na wash muikarite hau orathirwo ni mundu no gatagati-ini kau kwina munabii wa Ngai uraria no rauga atiriri menyai no anyita menyai mureke anabii anyu aria maturaga thiini wanyu ona andu anyu aria maraguraga mamuhenie ona kana magwetirie iroto cianyu iria murotaga anyita ona kana magwatirie iroto cianyu iria murotaga. Let me tell you one thing, kwa ndo twaragira uhoro ukamutwarira ati ni munabii wanyita ni munabii ukamutwarira tondu kaingi na kaingi no ni ukoraga angi magutwarithagiriria na njira ya gukuria ciuria wanyita kana magwatirie iroto ukambiriria kumwiiturura ndie ngoretwo na nyendaga guikara na nyendaga kuhana ona kana magwatirie iroto cianyu iria murotaga ni undu ni uhoro wa maheni mamurathagira o makigwetaga ritwa riakwa wanyita tinie ndimareketie uguo niguo Jehova ekuga. Don't think that everybody who come and say and claim that Roy Ramasapakistan is a hero. Atumetwa ni Ngai. Atumetwa ni Mwathani. Ni muraika wa Ngai wa kuumirira. Watch these watu angalie sana. Take guteithia gwire muguthambio muthere. Kanyamu karia we nako. Mari guthambio na kuma mahinda maria matene. Urenda kunjira munabii arera cia Israeli uniki. Unjire atiriri andu aya arika andu amakoragwo kuo no muthi uyu uri. Na githe matikire na aciari ao. Ciari au na githeti waya turakani uhoro wao o kuma hindi ya kiambiriria ati these people from the word God they used to be there mari oho no muthi uyu wanyita. And sometimes by the way ni makaga uria Kenya zukoragwo twi galibo no uria mundu ahenagio kahenererio no kaingira mutego-ini ukerekereria he mundu by the way na nwaigwa kuma hindi ya tene ni Jeremia ni arahunjia na ni araria na ni akinya ndumiriri ya Jehova no Jehova akamwira ati tariria andu aya umere atiriri ati menyai muikare mumenyete mukareka anabii anyu aria maturaga thiini wanyu ona andu anyu aria maraguraga mamuhenie koguo ni kwaikaine kuma teneri they thrive on lies. They thrive on lies. They will come and tell you things by the way maundu mange magukwira ati rucio rwaku ni rukwagira no kwirite rucio rwaku ni rukwagira uteguikara uria Ngai arenda asa gutire ona wikarite uria Ngai arenda by the way rukigiana ndire tondu no nginya ati hakorwo ni hau na hau ukiaga na ndire tondu ihinda ria Ngai no Ngai uwi na ihinda ria Ngai ni rio riega. God's time is the best. Ithero kuona no riu ni turerwa atirira maandiko mani mo ndiragwethagira ndio turaragia uhoro wake cannot remember turaragia uhoro cio wa wash thaisi no waigua ndi weru mahinda maria ma mundu ri wona thaisi no waigua angiaria kiuga tigo ithuĩ tutindaga guko tukiuga ni kuri andu marahenania na kiugo kia Ngai ri no ungi wiguite akiuga karuga mapulpit ni akera andu menyai gatagate gaitu riu ati ni kuri na anabii maheni andu mataragia uhoro wa ma andu mamuhenagia menyai makegwatira iroto cianyu tondu nio makomboka nacio kana macihotomie ona kana macihure ithire menyai we menyerere andu acio no ithu agatwatigirwo haha gata nawe tukaga ati kwina andu manyitaga kirikaniro mundu ucio akagutha injiri no ni maheni matheri araria arakorairie muhuko waku na acoke akuhenie na tuthuri tungi natuo turaguraga na guku tukoragwo itamenya tukoretwo tutumagwo nu mundu araguitirira maheni ma cucu wanyu atwarirwo gwa cucu wa muraguri ucio kwa atwarirwo tena mutumia ora urite na uria mutumia riu athie kahoroherio na mutumia ucio aturaga ehitaga na wathio gakora karugano wakora ni kundu macemanirie na kiria moranirie ona gutire kundu macemanitie ucucu wao ahuritwo no mundu ungi nake rugano rwakehe muraguri uyu akemuraguri akimwira karugano kau no karie cucu ahurio na gambia aria moko kameraga atiriri ni uigua aruo runene muno rukoragwo ngoro-ini na roho ni akwariirie na nwaremirwo ni kuohera mundu ucio mahorohie na mburi wakora kundu kuu ngoima iria ithiete ku mundu wa guthijogira ngomani mundu wa guthijogira ngoima icio inywe nioi akohenio ni ahenio mundu hau acoka mwatigana nake akamundia thigara agaikara kiruru-ini akwiroreirie uguo na indo no atiga 70,000 akwirora amundetie SM Rabia kino koyo ngenda kutwara ku no tware haro to kunengere icio tware ku
Gwire. Ora wa musara wa musara wa ikara kira muthiko ithatu kuga ati ni kiundu gia kwanyu. Kiundu gia kwanyu gia kunyiti. Oh ginya gukangura gurire. Ni kwira. Na ndakwira tha ici tukenda guthukuma. Uguo igua ndakwira. No kuria tuikaine guku uguo. Andu ni matuona ku Facebook. Mundu ni akumenya ucio ni Wani Saimo. Akamenya au. Wasemuka twikira muraguri. Muraguri waza. Ada tu tukaingira handu thingira. Twethe handu ale bangaine. Kana pakiro. Uthiana guku gathage ugakaga thingira. Wacoka ukahanda muti umwe munene hau ukawiga hau. Na ugathecithiriria muthigithi. Na ukaiga tuti. Andu akwara raini. Tuti ukaiga tutano. Na wacoka akorwo na mwanake au na nduthi. Yes. Wa gusafirisha. Ti wa gusafirisha no akuoya mbia agitwaraga akaunti-ini. Akwambia ukaga wendo nyita gutire mbia hutagia na moko na muda okena mbeca cie thimu-ini na okena mbia ciekaci ukanenge mwana kioria ri nguagira mondo mundu ndakanageria ukakuga wende ria gutumiire mbia na M-Pesa kati uria kweria mwigite maundu macio mothe na gutirio cenjetie